Mwirori wa Kameme TV atari urutaga jaha niho tucemanagia nawe o muthenya wa kana thinashara na nuthu cia hwaini makiria thini wa tabarira ya ng'unduro wa ikarona ni Njuguna Wang'ang'a tukeriria maundu matiganite muthenya wa umuthi ndi guku mwena wa industrial area tukeria horo igi nyamu citagwo pallets niki gitwari horo wakio niki ko cigika na nikio ndina njamba harira ukorwo ukiithia mwirori wa Kameme TV mwirori witagwo kiria wikaga na makiria na pallets ni kuga atia. Kwa maretwa njitagwo Delvin Kamau, tutawira wa kwendia pallet na gwaka indo cia pallet. Pallet ye ciuthakagira maundu maingi kwena cia gukua mirigo na ingi ona tene twara horo uria ciuthikaga ni ndu pallet is tuge ni ta crate ya gukua mirigo yakitwo marori-ini ya ciuma mirimo ucioka na indo na cargo ya riu nikugura tuguraga ingi kana ingi ukathi handu o ciarĩkia gukinyia mirigo exactly cia bao na ni cia plastic tundona ya kwena ya plastic na kwena ya bao no muthi ndada kurora ya bao okay sawa Juliet riri pallet ici ri ni njui hena biacara ya guciendia hena guthondeka ite hena guthondeka indo nyingi muno niki giatuma tukorwo tukihuthira pallet guthondeka indo ici pallet ye ina advantage nyingi muno to tuge wa mbere kuma thirikari yuge mite gutinia mite ya makirugamia ru andu ingi maingiririe pallet kugura pallet kuhuthira ru pallet advantage yake ungithi kugura bao emwe ni ukuhuthira mbeca nyingi ungigura pallet utemwe no ukore na bao nyingi no na ukorwo wa migura raithi na uguthi kuhuthira bao icio ari wira na cikuiganire wira-ini wako so ina advantage nyingi another thing they are very highly treated ni kuga cikuria cithondeketwo kumithio gwacio ciomithitio kumithio ni highly heated na cina muhuri no kuona riu ni hinya ukorwo ona ya hurwo muhuri ni kuonania ni gereire treatment exactly ni muthwa kana yurirwo ati thukange na ihenya ya jasa durability ya pallet ni ikaraga muno exactly thini wa wira uyu tungihuthira pallet guthondeka indo cigana pallet no thondeke nyamu nyingi muno indo cia nyumba ungienda kindu ta gitanda ite uthie kitchen no maybe partition kitchen manja wa nyumba no akire nyumba cia nguku nona ukihuthira pallet pallet iyo ya mburi nona riu ena pallet gutie kindu tangiaka nayo wira wothe wa bao no uhuthire pallet ginya kiaria tukiari horo igi indo cigithondekwo ri giki ni giti kimwe tuikarire mundu no akorwo gicia ni kindu kia goro muno kana hiya kwa agitigira tondu ni undu wa mwanya hihi githogora indo ici kwa cikiuma atia wira uyu wa guthondeka indo kira customer okaga agoka na kindu kiria arenda muno ithu tukorwo na kindu ready riu ukana ka design nigo tukarora design yake ingihuthira bao cigana nuona ina reba wake ni arenda hakwa rangi nuona pallet ici na rangi nuona riu ni eco depend na requirement area customer nyamwire yake oka nayo niguo tukwota tukumirihithia nuona au aetekera tukaria na tukanjia wira exactly then a specific price guti ati thogora kuga no ni thogora mwegega ukira exactly ukira muno kuri mundu rauga atiriri indo ici no nyende guthondeka kindu gakwa nja ndo akiri horo igi sitting room na riko na andu no giti giki mundu uranda gia haria nja gia ukorwo mundu agiotario kana gwikara na family yake giti giki agigitwara haria nja kingikara kahinda kaigana atia uria ngugete hau gabere bao ino ni njega ona yaurirwo another thing no ukore urenda kwa ciga no tuhake rangi bao yakitwo rangi ona yaurirwo ikoragwo waterproof nona muno mai exactly ni coat so tugiwa pana twake gite cia nja tuhake rangi ni guikara muno kahinda karaihu tuge ona no uke resell nyamu icio tondu kuma twanjie wira uyu tutie toigwa client ugete ati ni cirathukire cirareyo ni muthwa asa tutie twakorwo na kesi ta icio together ici ni miaka 10 ya thini wa pallet
kwĩ meciria maingĩ mũno mũngĩakorirwo mũgĩthura thĩinĩ wa biacara icio ciothe mũkorwo mũkiuga mũtikwenda ũhoro wa mbaũ nĩ mũgũthiĩ mawĩra-inĩ mangĩ ũrĩa mũndũ mwĩthĩ nĩkĩ gatũmire ngoro yaku kana meciria maku makorwo makĩrora mwena wa pallets? Nĩ idea yokire tondũ mũndũ aendagia pallet. Rĩu idea ĩno ĩgĩũka ũkiuga nĩkĩ ingĩka different from the others, nona nĩguo tũkĩanjia kũgeria tũkĩanjia na indo ta crates na ti crate ya nyanya, crate ile ũngĩaka crate gathaka kare mũndũ angĩiga kata bookshelves na indo nyingĩ tũkĩanjia ũguo and tũkĩanjia gwĩka twina Facebook page ĩtagwo Home of Pallets and Crates. Home of Pallets no kuona na no kuona mbica ya iria ciothe twete client no one harĩa no one ka design karĩa kangĩgũkenia ũtwĩrwo wenda kanini kanene tukaiguana na thogora. So tuge nĩ idea ũkĩra tukiuga no to something different from the others where to at least we can earn more. Na kumana na hau rĩciria rĩa biacara ĩkĩingĩra he mũndũ ũngĩ ũrenda atĩrĩrĩ nĩ ma kwĩna itĩ kwĩna maũndũ macio mangĩ mothe no gwakwa ndĩna gĩtĩ icio ticio ndĩrenda nĩ ndĩrenda kũgũra pallet ĩyo yenyewe thiĩ ngamĩthogothanie gwakwa menye kana nĩ kanyũmba ka ngui ngũgucia kuma ho ndirenda party of food nĩ ngũteithĩka gũkũ nĩ ngũhota kũgũra pallet ĩyo yenyewe na ngũmĩgũra mbeca cigana? Pallet ĩra depend pallet twendagia pallet na mũndũ customer ũngĩ nĩ okaga akona maybe ũrĩa twamũrĩithia akona ona kabathie maybe ena free time no athiĩ arute wĩra ũyũ ena macini ciothe na indo cio ona akariba kuoya pallet. Pallet ĩtegemeaga na gauge nĩ kwĩna ile na mbaũ hũthũ kwĩna ile mbaũ ta ici tũhũthagĩra mbaũ ciake cikoragwo ci nditũ nona nĩ iria ona fundi magũraga magathi kũhũthĩra ta mĩaro ya itanda. Rĩu customer angĩũka tuge range kwĩna cia 500 kwĩna cia 800 na ingĩ ona ngiri iria nditũ pallet na quality yake nĩ njega. Kwĩna rĩciria harĩa mũndũ augaga biacara ici in future no twende kuona ciĩkinya handũ hana thaa ici nĩ kũrathondekwo itĩ no ti kuga atĩ maũndũ nĩ maiganĩire tondũ mangĩiganĩire mũtingĩrokaga o mũthenya rũciũ rohoro igie pallet mũrenda atĩa? Kuna maũndũ mangĩ tũreka kũringana na biacara ĩno nona iria pesa nĩ tuonaga through wĩra ũyũ wa pallet ta thaa ici tũrenda kĩndũ ta ka showroom nona tondũ thaa ingĩ tuonaga client nĩ arenda something ready arenda kũgũra agagũtũmĩra message kana agaku WhatsApp kana ona through Facebook agakwĩra kwĩna gĩtĩ ndona kĩ ready nĩ ndĩrenda. Rĩu ta thaa ici tũreciria tũngĩona handũ tondũ haha tũrĩ nĩ temporary rĩu tũngĩona handũ tũkorwo showroom tũgaka indo ingĩ cigakorwo ready nona rĩu ona customer angĩokako rĩu hau nĩguo tũreciria ũrĩa tũngĩkinya maũndũ ma future. He mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ gwakwa tayari ndĩna gĩtĩ tondũ ndigĩikaraga nja no nĩ ndĩrenda we ũnjiguithie kĩrĩa kĩngĩtũma kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nyũmba yakwa ndigane nakĩo njũke njenjie njoe gĩkĩ gĩa pallet ũngĩmwĩra atĩ? Nĩ challenge nene twakorwo tũkĩmĩona tondũ andũ mena itĩ tayari andũ mena itanda rĩu ũrĩa turaka map itĩ ici turaka different na design different something toga ni simple lakini very attractive nona twahũthĩra kĩndũ ta kĩu simplicity is genius. That's now where we are mostly based. Ukona something is very simple na ndĩna maũndũ maingĩ nona gũkĩra tigĩte complicated ati ona weta andũ wa move acie nona nĩ kĩndũ ani ũmũthĩ ũngiuga nĩ ku dispose indo kana ku resell nĩ mũndũ nĩ agũteithĩka na ona kĩndũ kĩngĩ gĩteithagia na mũndũ no kwa mũndũ ena ite nyũmba but stifitete ũrĩa yagĩrĩire nona wĩra witũ ũkatoka measurement ũgathiĩ tukoya measurement exactly ya harĩa ũrenda kĩndũ gĩkĩ gĩthiĩ kĩingĩ nona rĩu twaka kĩndũ exactly ona yaingĩra ĩkaingĩra ũkona yes gĩkĩ gĩtĩ nĩguo ndĩrenda nona tondũ ici ingĩ ready ũthiĩ ũgakora nĩ kĩnene kana nĩ kanini ũkanjia kuona nyũmba fitete thondekirwo ũndũ ũngĩ he mathĩna makoragwo harĩ o thĩinĩ wa biacara marĩa makoragwo makĩgirĩrĩria biacara ĩkorwo ĩkinyanĩire ikĩro iria yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkinyanĩrio. Nĩ kũrĩ hihi mathĩna marĩa mũkoragwo mũgĩcemania namo thĩinĩ wa biacara ici hihi macio mangĩeherio ũruti wĩra wanyu no ũkorwo ũkĩhũthahũtha? Mathĩna mũno thaa ingĩ nĩ client ũkorwo nĩ wakora client ingĩ nĩ kuona indo ici cia pallet tondũ tuge ta mwaka ũyũ pallet nĩ ciragĩte mũno pallet nĩ ciagaga nĩ ndakwĩra nĩ indo ciokaga
na kaguthe nĩ cirorete mũno rĩu ũgakora ĩrĩa quality palette ĩrĩa quality ũrenda nĩ yagĩte nona na ithuĩ kĩrĩa twendete mũno nĩ quality na something standard ikahũthĩrwo mĩtĩ ndũngĩthiĩ atĩ rĩu tondũ client nĩ oka ũhũthĩre kĩndũ kĩngĩ tu wake mbeca aca rĩu thĩna ũrĩa twĩtũkagĩra mũno nĩ palette thaingĩ nĩ ciagaga ici good quality ya ndũrenda gũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa kiugo gĩaku kĩa mũico gĩkorwo na hiyo kũcoca rĩngĩ mwĩroreri ũrĩa mũngĩkorwo mũgĩcemania nake nĩkĩ angĩkorwo agĩteithĩka gũkũ na makĩria angĩmwenda angĩmũkora kũ tondũ hau nĩho biacara ĩraingĩrĩra watu etha no tũkore Facebooking ũrĩa ngugĩte mbere Facebook page nĩ Home of Palette Home of Palette and Crates Kenya na kwĩna mbica hau nĩ ya ka furniture ona kũkandĩkĩtwo Home of Pallets tuge kwĩna namba ya thimũ na rĩngĩ ũrĩa ingĩra mwĩroreri ũngĩbatara mbaũ kana wĩna kamwako ũrenda gwĩka kana gũcenjia indo cia nyũmba kana ũrabatara kacurak kega kana itanda latest no to visit twake indo cia palette nĩ durable na sina ũthaka wake mũno ũrĩa ona ageni mangĩũka makuona kanyamũ gaka nĩ kagĩrĩte mũno na mangĩenda gũka nĩ industrial area Busia Road. Yes, we are located at along Enterprise Road or Busia Road. Yeah. Makinya hau makorwo magĩteithĩkia morie Kamau Kamau yeah. Mwĩrori wa Kameme TV no akĩigua maũndũ ũcio nĩ Kamau gũkũ mwena wa Busia Road Enterprise Road Industrial Area Nairobi agĩtwĩra mawega ma pallets no ũgũre ũthiĩ ũgeyakĩre nyũmba ya ngũkũ nyũmba ya ngui no ũkorwo ũkĩgũra gĩtĩ no ũkorwo ũkĩgũra metha no ũkorwo ũkĩgũra ũrĩrĩ maũndũ macio mothe nĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩa pallets ndũgenyenye mĩtambo ndũgathiĩ haraihu tũgũhũmũka hanini tũgĩcokereria maũndũ mangĩ mega thĩinĩ wa Kameme.